Mwĩroreri wa Kameme TV, ngwĩraga atarĩ ũndũ ta nganja mũciĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩamũkĩra maũndũ ũrĩa magĩgũkorwo mahana na njĩra ĩrĩa magĩgũkorwo menamo nĩ mũciĩ wa Kameme TV, na makĩria tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikaro, tondũ ngwĩraga ona warĩkia maku mothe, ndagĩka ya mũico ũingĩraga thĩinĩ wa kĩmamo gĩaku, nĩyo ũikaro waku, na ũkauga reke hũmũke haha. Nĩ kuga atĩ niĩ ngoragwo ngĩkwĩrĩra kũrĩa ũngĩhũmũka wega, kũrĩa maũndũ mahana wega. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte gũkũ ngona maũndũ maragegania, nyũmba ciakĩtwo cigakĩka na igetĩkĩra. Ngĩenda kũmenya ikĩro cia nyũmba ici na gũkinyanĩria ũikaro ũyũ rĩ, ciagĩrĩirwo gũkorwo cihana atĩa. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, wĩra wakwa nĩ ũyũ ndĩraruta thaa ici. Ngenda gũkorwo Ken ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo na njĩra nene wega, akũmenye wega kũrĩa mũkoragwo, nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka, ningĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ waki wanyu. Ndamũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Ha marĩtwa o toguo mwaigua nĩ Ken Mũgo kuma Mahiga Homes. Mahiga Homes nĩ kambuni ya waki na wendi wa nyũmba, na obici citũ cirĩ Westlands, Mũthithi Road, nyũmba ĩtagwo The Citadel, ngoroba ya gatano, Wing A. Woka kũu nĩguo Nĩ ngũteithĩka. Ken, kahinda karĩa ngũmenyete nĩ nyonete nyũmba cianyu cigana ũna. Nĩ tũkĩte na gũkũ Kagundo, nĩ tũthiĩte Kenyatta Road, nĩ nyonete mbica cia Ruiru, Ruiru ndũrĩ ũrakĩrĩ ũrakĩndwara. Hihi no twanjie ũtwĩre mũkorwo mũgĩaka nyũmba mũthemba ũrĩkũ, na nĩkĩ gĩtũmaga mũthure kũrĩa mwakĩte? Wa mbere gũkũmenyithia mwĩroreri nĩ twakĩte project inya na tũka hand over ciothe, na twĩna project ingĩ still tũrathiĩ na mbere na gwaka tũkĩendagia. Nyũmba citũ tũroraga handũ cool, handũ very serene, handũ atĩ waingĩra ndũraigua manegene ma matatũ ikĩhĩtũka barabara, handũ waingĩra nyũmba nĩ handũ comfortable. Then nĩ tũroraga mũno mũgũnda, tondũ no nginya tũgũre mũgũnda wĩna enough space, nĩgetha wona twagayania mũgũnda ũcio into plots, cikauma plot njega na tũgagũtigĩria space njiganu. Njiganu ya yaku na family. Ti nyũmba iria cikoragwo cihinyanĩte ũguo. Aca, nyũmba citũ nĩ well designed na nĩ spacious enough kuma kwĩ nyũmba ĩmwe nginya nyũmba ĩrĩa ĩngĩ. Ehe. Nĩ kũrĩ mĩakĩre mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ nyonete kwanyu, ngona two bedroom, three bedroom, ngona open kitchen, ngona maũndũ we mahana ho. Ndĩrenda kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, mũndũ ũtarĩ woka kuona nyũmba cianyu, ona kana ũrĩa ũrĩ woka kuona, ũmũtwarithie nyũmba ĩno ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Okorwo nĩ sitting, nĩ ikĩro irĩkũ mwendaga cikorwo ciĩ thĩinĩ wa sitting ĩno? Okorwo nĩ riko, nĩ kĩĩ mwendaga gĩkorwo thĩinĩ wa riko ĩno mũtarĩ mũra hand over, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo akĩmenya kĩrĩa aragũra nĩ kĩĩ na gĩkorwo kĩhana atĩa? Yes, nyũmba citũ basically twambĩrĩirie na plot. Plot twakaga thĩinĩ wa plot ya 40 by 80 kana 50 by 100, kũringana na region na approvals iria tũkũheo. Wona twarĩkia kũheo approvals, nyũmba citũ basically twakaga three bedroom, master en suite kana all en suite, kũringana na estate na location. Wona twagwakĩra nyũmba, the interiors nĩ customizable, they are not cast on stones atĩ no nginya ĩkorwo ĩhana ũũ. Wona wathiĩ sitting room, nĩ spacious enough, no iganĩre itĩ 10 seater comfortably, na ĩna space ya dining. Wona wathiĩ kitchen, kitchen twĩkaga either open plan kana closed plan. Open plan nĩ ĩrĩa mũro mũndũ arona riko. Ĩĩ, open plan nĩ kuga wĩ sitting nĩ ũrona riko kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Wona waingĩra thĩinĩ wa riko, nĩ tũgũtigagĩria space ya kũiga riko rĩaku. Then twĩna cabinets, kitchen cabinets thĩ na igũrũ, and then on top tũgekĩra granite top. Na ũrĩa ũĩ granite top ndĩnyuaga maĩ, so kitchen cabinets yaku, they are safe and they will last for a longer period. Wona wathiĩ bedroom, master bedroom ĩkoragwo ĩ en suite, nĩ kuga ĩna kĩoro na bafu yayo. Then the bedroom icio ingĩ igĩrĩ cigaservwo nĩ cioro igĩrĩ separate, kĩoro na bafu ciĩ separate. Yes. Ũcio nĩ mwena wa bedroom. Yes. Tũkĩrora nyũmba ici na nja rĩ, tondũ nĩ nyonete hena ka design mwĩho, no akorwo ũkĩngwetera nĩ mwenda ningĩ gũcenjeria. Nĩkĩ ĩkoragwo kana igua nĩkĩ kĩ-informaga decision ya gũkorwo mũgĩaka na outward look ĩno? Wa mbere, nyũmba citũ twakaga based na client request, ti ithuĩ kĩrĩa tũrenda, nĩ kĩrĩa client arenda nĩkĩo tũmwakagĩra. Ũngĩrora nja, twakaga na mahiga ma ndaruo, na finishing ya nyũmba citũ ciothe ĩna tiles everywhere. Then wathiĩ roofing, twĩkaga the normal roofing ya box. box profile. Then ceiling twĩkĩraga ceiling ĩtagwo gypsum. O ũrĩa ũĩ mwĩroreri atĩ gypsum nĩ fireproof, ndĩngĩhĩa, na in terms of controlling temperature, nĩ ĩhotaga kũ control temperature. Atĩ gũtikũhiũha mũno thĩinĩ wa nyũmba na gũtikũhea mũno, ti PVC ici tũrakora gũkũ? Aca, ithuĩ tũtiĩkaga PVC, twĩkĩraga quality gypsum. Tũgĩũka gũkũ ngĩna akorwo akĩrora ũguo auga parking ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩigana atĩa, tondũ mũciĩ nĩ ũgũbatara kũgĩa mũgeni na ngari ya mũciĩ, hihi nja mahũa, parking kũhana atĩa? Thĩinĩ wa nyũmba citũ, wona twaka nyũmba yaku thĩinĩ wa plot ya 40 by 80 kana 50 by 100 kũringana na location, nĩ tũgwĩkagĩrĩra parking ya ngari igĩrĩ, and then nĩ tũkoragwo na visitors parking, atĩ ũngĩkorwo na ageni erĩ athatũ, nĩ harĩ na visitors parking. Also thĩinĩ wa estate citũ nĩ kũrĩ na part twĩtaga green area. Green area nĩ harĩa no mũhũrĩre meetings cianyu kana ciana gũthakĩra hau. Macio mothe nĩ megiĩ mũciĩ ũcio, na nĩ ma nĩ mũciĩ mũthaka, nĩ mũkinyanĩru, na nĩ njũĩ mwĩrori wa Kameme TV no arathiĩ na mbere na kuona mbica cia mũciĩ ũcio ũrĩa cihana. No hagoka kĩũria gĩa thogora, tondũ Ken, mũndũ nĩwe ũmenyaga harĩa kĩraturĩra. Mũndũ akauga ciana gĩa goro, cianerwo cianeka ũũ, twanetio mbeca nyingĩ, kana mũndũ akerwo nĩ arabatarĩka mbeca nyingĩ. Mwĩkaga atĩa nĩgetha mũtigĩrĩre thogora wa nyũmba ĩno nĩ wagĩrĩire, makĩria thaa ici twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ affordable housing? Okay, estate citũ tũciceragia handũ mũgũnda wĩ fairly priced, nĩgetha tũhote gwakĩra nyũmba very affordable. Nyũmba citũ irenjaga kuma 3.5 million nginya 5.5 million, and then to nginya ũrĩhe mbeca ici ciothe at a go. Nyũmba citũ nĩ tũkũheaga flexible payment plan, atĩ no wĩkĩre deposit ya kiwango fulani, balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe tũgũkorwo tũrĩkĩtie estate yothe, ti nyũmba yaku peke yake, estate yothe, na tũkeka nyamũ ĩtagwo handover. Yes. Nyũmba cianakwo, Ken, Yes. na kambuni ya Mahiga Homes toyo kambuni ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩakĩra andũ, ũtiganu wa waki wa Mahiga Homes na wake kana mwakĩre wa kambuni rĩngĩ ciothe, kana nĩ mĩtaratara ya marĩhi, kana nĩ delivery, ũtiganu ũcio wĩha? Ngũrani number one ya Mahiga Homes na kambuni iria ingĩ nĩ atĩ tũrĩ kambuni ya kwĩhokeka. Nĩ matũmaku estate inya tũka hand over, ĩyo nĩ tiki ĩmwe. Tiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ Mahiga Homes, nyũmba iria twakaga tũ involvaga mwene kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nĩ ũkoragwo na updates on weekly basis, nĩ ũtũmagĩrwo mbica na email na ũkahũrĩrwo thimũ kwĩrwo tũkinyĩtie stage fulani, so the next stage tũgũkorwo tũgĩka ũndũ fulani, nĩgetha ũngĩkorwo wĩna idea ũngĩenda kũ incorporate thĩinĩ wa mwaka ũcio, tũgakũhe opportunity tu nĩgetha tũhote kũmĩ incorporate. Yes. Kwĩna makundi ma njamba njĩthĩ marageria gũkorwo makĩyũkĩrĩria ũyũ. Mũndũ nĩ aronire wĩra oro rĩu na arona mbeca icio no ende gũkorwo akĩgwatĩra mũciĩ. Nĩ harĩ na ũma wa mbere ũngĩmwĩra hena bata mũndũ gũkorwo akĩgwatĩra mũciĩ, na wa kerĩ no mũkorwo mũgĩteithania nake nginya akorwo akĩgwatĩra mũciĩ wake? Yes, na no ni encourage especially the youth, handũ ha mũndũ athũkũma mbeca ciake igathirĩra na raha na ikeno citarĩ na future, nĩ wega mũndũ agerie gũcokanĩrĩria mbeca ciake, ũke ũinvest na ithuĩ. Nĩ tũrĩ na opportunity ya gũkũ extendera rĩngĩ period ya mwaka ũmwe, tũgakuongerera mweri ũmwe kana ĩrĩ kũringana na income yaku. Na hihi ũngĩthiĩ ũkĩrĩhaga ũremererwo handũ, nĩ ũkũingĩra ũke twaranĩrie, tuone solution ĩrĩa tũngĩgĩa nĩgetha ũtuĩke kĩroto kĩu gĩaku gĩa kũgĩa mũciĩ nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ makorwo makĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ off plan, na off plan nĩ harĩa tugaga mũndũ akoragwo akĩnengerana mbeca nyũmba ĩno ĩtarĩ ĩraka. Andũ aingĩ magakorwo na guoya wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ twanaigua kũrĩa mbeca itwaragwo, anga cigekĩrwo maũndũ matiganĩte, anga atĩa, anga atĩa. Nĩgetha mbeca cia mũndũ ũrabatara nyũmba ikorwo ikĩgitĩrwo, nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩoywo? Wa mbere twĩna wakiri witũ in house, na nĩ tũ-involve wakiri waku akorwo wĩnake. Then woka Mahiga Homes, before ũgũrĩte nyũmba, no nginya wandĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo offer letter. Offer letter nĩ binding contract ĩrĩa ĩronania nĩ hagĩa na kĩrĩko kati ya Mahiga Homes na weũ, na nĩ ĩkonania mbeca iria warĩha ihinda fulani. Alafu wona warĩkia kũrĩha mbeca, nĩ tũgũthondekagĩra agreement, a binding contract ĩrĩa ĩronania atĩ wagũra kĩndũ fulani na gĩgakorwo kĩhana ũũ na tũka deliver within period ĩhana atĩa. Then record itũ nĩyo ĩtwaragĩrĩria makĩria tondũ wa project iria twakĩte na tũkaheana. So mwĩroreri, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website itũ na ũtũcerere obici-inĩ citũ, nĩ tũkũhota gũgũceria estate iria ciothe twĩkĩte. Ikinya gwa ikinya. Ikinya gwa ikinya. Rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, Yes. ũkorwo ũkĩra mwĩrori wa Kameme TV na mũbatari wa nyũmba handũ o hothe angĩenda kũmũnyita, okorwo nĩ social media angĩmũkora kũ, angĩkorwo nĩ wabici angĩmũkora kũ, angĩenda kwaranĩria nawe kũrĩa mũngĩcemania, maũndũ ta macio, nĩgetha onake agĩkorwo akĩmenya harĩa angĩgwatĩra mũciĩ wake. Mwĩroreri wa Kameme TV, ha marĩtwa nĩ Ken Mugo, kũririkanie kuma Mahiga Homes. Obici citũ ciĩ Westlands. No ũcerere website itũ ĩtagwo www.mahigahomes.co.ke. Na no ũhũrĩre thimũ personally 0726 202 876. No ũtuone thĩinĩ wa Facebook page ĩtagwo Mahiga Homes. No ũthiĩ no ũtuone mwena wa Instagram page ĩtagwo Mahiga Homes, na no ũcere site-inĩ citũ any day kuma Monday nginya Sunday. Anytime makorwo makĩamũkĩra, makĩona kĩrĩa mũrakorwo mũgĩka. Yes. Na nĩ Mahiga, ihiga ihiga Mahiga. Mahiga, the reason ĩtagwo Mahiga Homes, Mahiga nĩ foundation, na kĩndũ kĩothe strong kĩambagĩrĩria na foundation. Yes, so karibu sana, ũka invest na ithuĩ, and I can assure you mbeca ciaku itikorĩra mahiga-inĩ, no mbeca ciaku nĩ gũciarana igaciarana. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyũmba ici ta rĩu gũkũ ũrona, nyũmba ici twendirie na thogora wa 3.75, na current value ya nyũmba ĩno ĩthirĩte nĩ 6.5 million. Hatarĩ gũtindĩkĩrĩria mũndũ. Yes. Mbeca theru. Mbeca. Koguo ona mwonjorithia to nginya ĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda gũikara, nĩ mũndũ ũrenda gũkorwo no amĩendie kana no akomborithanie kana no eke ũndũ, nĩ kĩndũ kĩega gĩa gĩbiacara. Yes. Asante. Thank you. Mwĩrori wa Kameme TV, no akĩigua nĩ Mahiga Homes, makĩria thaa ici twĩ mwena wa Kamuru kũrĩa ndĩrakuonia nyũmba ici iria irĩkĩte gwakwo na ici ikanengeranwo. No nĩ kuga atĩ twarora ikĩro cia waki, ũkona atĩ no ũcenjie, ũthondeke ũrĩa ũkwenda, to nginya atĩ ĩkorwo tairo nĩcio ciĩ thĩ. Haha wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ũgĩka ũrĩa ũkwenda na nyũmba yaku, tondũ nĩ yaku, mbeca nĩ ciaku, we nĩwe wathũkũmĩire. Ici nĩ kuga atĩ ndagĩka ya mũico ũkorwo ũkĩgwatĩra mũciĩ nĩ Mahiga Homes na Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngakiuga ndũkenye mĩtambo, ndũgathiĩ haraihu, thiĩ na mbere kwĩrorera makĩria tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikaro. Tũkũhũmũka o hanini, tũgĩcokereria riri ũngĩ mwerũ wa Kameme TV, Ng'ũndũ na Wĩikaro.